Ngumo ya Kenya ta gĩtuamba gĩa thayũ kũrĩa mabũrũri marĩa mararũa gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika makoretwo makĩiguithanio na ngirimiti cia ũiguano igekanĩrĩrwo yaya gũthiĩ na mbere na kũhwererekera akorwo mĩtugo ĩrĩa ĩroneka ya kũgita mabũrũri mangĩ nĩ gũthiĩ na mbere. Mũcemanio wa mũthenya wa kerĩ nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC ũrĩa ũraharĩrĩirio nĩ ikundi itiganĩte cia mbirarũ ndegani bũrũri-inĩ wa Sudan na irathimo cia President William Ruto utumurĩte mbara ya heho gatagatĩ wa Kenya na thirikari ya Sudan ĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ ĩratongorio nĩ mbirarũ iria cioire wathani thutha wa kũhagũra thirikari ya raia. Sudan rĩu ĩraruta mũkana wa gũtacũkĩria Kenya makinya matoĩkaine. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩrekereirio nĩ ministry ya maũndũ ma nanja ya Sudan yugĩte Sudan ĩrakarĩtwo nĩ ikinya rĩa Kenya rĩa gũteanĩria ũigĩrĩrĩki rungu rwa watho wa kĩmabũrũri, ũiguano wa ũrũmwe wa mabũrũri UN, ũiguano wa ngwatanĩro ya Africa AU na ũiguano wa kũrigĩrĩria na kũherithia mehia ma njũragano cia andũ kĩmumu thutha wa gwĩtĩkĩria mũcemanio wa gwĩkanĩrĩra ngirimiti gatagatĩ wa ikundi cia itoi iria iroraga andũ Sudan. Sudan yugĩte itanya rĩa ikundi ici nĩ kũmba thirikari ĩngĩ, na ikinya rĩa Kenya rĩratũgĩria kũharagana kwa mabũrũri mamwe ma Afrika kũnyarara wĩyathi wamo na kũingĩrĩra maũndũ mao ma thĩiniĩ. Sudan ĩtĩtĩrithĩtie ikinya rĩa Kenya gwĩtĩkĩria mũcemanio wa gĩkundi kĩa RSF o rĩrĩ gĩthiĩte na mbere kũraga raia kĩmumu, kũraga andũ a Sudan na mĩthingi ya kabira, gũtharĩkĩra kambĩ cia ethari ngũĩ na kũnyita atumia na airĩtu kĩa hinya. Nĩ kuga Kenya nĩ ĩranyita mbaru na ĩgakuruhana wĩkinaĩ-inĩ ũyũ. Oho Sudan ĩrauga ikinya rĩa Kenya nĩ rĩkunyanĩire maathani ma mũriganio wa thayũ na rĩkagarara weheani ũrĩa Kenya yeranĩire wa kwaga kũingĩrĩra maũndũ ma Sudan. Gũkĩrĩ ũguo, Sudan ĩrauga Kenya yonanĩtie ũthũ na raia othe a bũrũri ũcio. Sudan ĩroria mabũrũri thĩ yothe makũmithie ikinya rĩa thirikari ya Kenya na ĩkauga nĩ ĩkuoya makinya o mothe ma gwetha kĩhoto rĩrĩ ikundi icio cia ũregani ciĩrĩgĩrĩirwo kwanĩrĩra thirikari njerũ mũthĩ wa gatano mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Mũtongoria wa gĩkundi kĩa mbirarũ cia ũregani kĩa RSF kĩrĩa kĩraharĩrĩria mũcemanio wa KICC nĩrega gũcemania na President William Ruto thingira-inĩ wa iregi kũrĩa amũkĩrirwo na ngemi na ndũhiũ. Hĩndĩ ya kĩgomano kĩa ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika kĩrĩa kĩrĩga mũciĩ-inĩ wa Addis Ababa bũrũri-inĩ wa Ethiopia, President Ruto nĩeranĩire milioni 130 gũteithĩrĩria bũrũri wa Sudan rĩrĩ makiri ma andũ moragĩtwo. Ndũũ ya Kenya na Sudan ya kũingĩrĩrwo nĩ mũrimũ mũrũrũ thutha wa kũrũgama na mwena ũmwe mbara-inĩ ya Sudan. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Mainao.